kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425 We Go let's go. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe alipotazama umati wenye njaa na kiu Yesu alibariki mikate na samaki wawili walikula wakashiba na zaidi pakabaki ni nani kama wewe Bwana wa miujiza yeye ni Jehova Jireh anayetoa Zion
moja hakupata, lakini Yesu akafika akatupa wavu tena, samaki wakamiminika, wavu karibu kuvunjika, Bwana alipotenda. Yeye ni Jehova Jireh, anayetoa zaidi. Yeye ni Jehova Jireh, haja zetu hutimiza. Hallelujah. Thank you so much Teacher Beatrice rwimbo rwega rushini rwa umuthi wewe witagwo kana wewe witagwo Jehova Jireh ati we Ngai urathimaga gukira kiria giothe kingirathima. Jehova rushini rwa umuthi ni turamucokeria ngatho ni favor iria atuhete, ni manjira cia Ngai ticio cia mundu, njira iria ithue tungiona citwagireire, ithue tukona na maitho ma mundu, ithue tukona tuna uhoti witu, no indi ni kugwa turagwa, no Jehova njira ciake cikoragwo cire cia magegania. Tumwitaga Jehova Jireh, niwe uturathimaga atekunoga, niwe utuheaga favor atekunoga, agatuhumba na riri wake, na tukahota gukorwo tukiarahuka, tukahota gukorwo tukiamukira kirathimo kia muoyo. Niwe utuheaga favor tukahota kuhingia maundu maria atuhingagia, niwe utuheaga favor nigetha tukahota kuria, tukahota kunyua, na nikio tugaga o muthenya na tugagicokia ngatho ni undu wa utugi wake. We wina utugi wa Ngai iguru riaku, maundu mothe makoragwo mari mega. Utugi wa Jehova gutire hindi ungiaga gukorwo ugigukinyia kuria Ngai endaga. Koguo tukiambiriria tabarira itu rushini rwega, tukiambiriria tabarira ya praise and worship muthenya wa umuthi, tukera Ngai ni thengio tondu turamenya he mirango atuhingureire, turamenya he njira atuhaririirie, ni turamenya atiriri ati mirango iria Ngai atuhinguriire gutire mundu ungimihinga, na tugataukwo rushini rwa umuthi kwenda na makiria gukenerera kiugo giake na guturira kiugo giake kiria gikoragwo kiri kia tene na tene. Karibu sana muthikiriria witu nigetha tugoce ritwa ria Ngai. Ni wihariirie nigetha twambararia ritwa riri, ni wihariirie nigetha tuhe ritwa riri gitio, turuinamirire rushini rwa umuthi kuma thaa ici nginyagia cihande thaa 7 cia miaraho. Ni wihariirie nigetha tuine na tuge ene ma Ngai ni tukuonete, ugituhingurira mirango, ugituhe marivoti meru, Ngai ni tuonete ugitwika wega. Ni wihariirie muthikiriria tucokerie Ngai ngatho ni kiumia kiu giothe atwika wa gutwarana na ithue. Mweri wa mbiriirie tariki 1 na riu turi tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025. Tiga ni Ngai gutuhithari, tiga ni Ngai gutuigari, tiga ni Ngai gutuhe mihumu na gututua matigari makeri, ni tungionete muthenya ta wa umuthi. Reke twambararie ritwa riake na njira ya kumuinira thiini wa tabarira twendete ya praise and worship. Na dire wiki apana turi team nene muno makiria, tutana korwo tukienda kwambiriria na mahoya tondu iguru ria maundu mothe mahoya nimo makoragwo mari anja, na ungienda maundu maku mathie wega, ungienda mibango yaku ikare wega, ungienda plan ciaku ciothe cikare wega na cikinyanire, ni nginyagia ungihoya nigetha Ngai akuhe rutha na nigetha Ngai atwike wa gukuhe hinya. Ona ithuĩ rucini rwega mubango witu wa kugoca ritwa riake, mubango witu wa kwambararia ritwa riake thiini wa praise and worship, tugaga Ngai niwe alpha na omega. Kwa nini tuko tukiambiriria na mahoya, no ni wega team watusalimie wote team. Oh yes. Mwageithika. Tuko sharama. Muko sharama. Tuko shambamba. Tuko poa. Muko fiti. Muthikiriria turiega. Hii kuri mundu takunyita. Ruge yario hau. Asante sana. Alikuwa ni ya Wafula. Wafula ndani ya studio. Wafula. Mukangala. Ibu turiega ma. Ngai ni atumenyereire niguo na ni atuhete thayo niguo ithwe na andu aria twitanitio nao ndiraigua turiega fiu eni karibu sana ndatumuna ngeithi muno nikaire tukakwendete muno getagwo Jackie Joss
Aha, Jackie ni my wife. Okay. Ajira kugeithie muno. Ndageithika muno Jackie ni murata wakwa. Yes. Mutumia ucio ni arathimo muno. Ni wabata. Ni ageretie. Muno. Ni ageretie. Runa. Niona ni arambiririe gwika ati kugia kiro. Shati cia Uhuru Kenyatta. Na cigakorwo ciyoire. Ndũngĩkorwo kwa inoro, ucoke ningĩ ũhunyũke. Nĩma. Ndangĩreka. Ndangĩtĩkĩra. Yes. Na tũtikĩrĩ na Miss Beauty. Miss Beauty. Yeah. Mwana ndari nguthi. Miss Praise and Worship. Kedũ mwambĩrĩrie tondũ ndramenya. Nĩ ndeje kwaja mũthikĩrĩria ũrĩa urona Miss Beauty kũrĩa Inoro FM live ni arona tutirauti kumuingĩrĩra. Hapana. Sinamuingĩrĩra ona hanini. Na aritokorwo no akione smile ĩyo. Ona ndiake na wa boy na Charles Reri wa Mashata akenete. Marakena muno. Maraigua wega take. Smile ikoragwo i constant. Ona Peter Theuria akenete. Maraigua musuri. Aliko maish. Marauga kamera ikare o hau. Ndamageithia muno. Thank you muno muthikiriria ni ndu wa uko wi hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa umuthi. Tukianjĩrĩria na tukirĩkĩrĩria. Tugokorwo twi hamwe tukimũgoca Ngai na tukimugathĩrĩria. Niguo. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice. Na nĩ thaa 4:18 mathaa mũkimenyithio nĩ Teacher Beatrice. Nĩ anjia. Teacher. Endi kwĩrire. Karibu sana. Kwĩrire. Nĩtũhoe. Oi. Reke tucokie ngatho Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuoka kũrĩ we tũgĩgũthathaiya na tũgĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwega na gũkorwo wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩgaine Jehova Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ. Nĩ hinya waku Jehova Ngai, nĩ tha ciaku citũkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Na nĩkĩo tũkuoya ihinda rĩrĩ tũgũthathaiya na tũgũtĩithie Mwathani na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũhoya mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ, harĩa aratũthikĩrĩria Jehova Ngai. Mwathani mwĩke wega, Mwathani mũninĩre mathĩna marĩa namo Jehova Ngai. Ona ningĩ ũmũhe thayũ waku na kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai. O kĩu gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori Jehova. Nĩkĩo twamwĩtĩria o harĩa arĩ Jehova Ngai, arĩa maratũthikĩrĩria magĩthiĩ na njĩra, arĩa maratũthikĩrĩria me mĩciĩ-inĩ, arĩa marathiĩ Mwathani, arĩa me mathibitarĩ-inĩ Jehova Ngai. Ona othe maririkane Mwathani mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa cũĩ no Jehova Ngai, twahoya gĩtagati kĩega, ona twarĩkanĩrĩria nawe Jehova Ngai no tũrĩ gũcokeria ngatho na tuge Mwathani nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ũgooci wothe, ndĩrenda kũririkana nginya arĩa maratũthikĩrĩria me nja wa bũrũri Jehova Ngai mwega, ona o marathime no meke wega. Maririkane Jehova Ngai okĩrĩa mũndũ athire kũmatha kũu Jehova agatuĩka wa kwĩgwatĩra Mwathani. Mwathani tũgitĩre ithuothe twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Karibu sana. Thank you so much kunitanira na ithuĩ rũcinĩ rwega. Niĩ njĩtagwo Wanjĩrũ wa Fausto na tũrahoya ciugo cia kanua gaitũ. Ona mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ nĩ tũramenya nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kũinĩra na kũgoca Mwathani. Ciugo cia kanua gaku cirotuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka matu-inĩ ma Ngai, cirotuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩ thaa 4:21. Etiwe woigire ndũkandiga no gĩcoko kiuga ndũkandirika. Ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia. No ũrĩa wothe woiga nĩ ũhingagia, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra
ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe, ingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe. Kwĩhĩndĩ ndonaga ta wandigire, ona ningĩ Ngai watotanyendete, nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, njihũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ, no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ, nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ, nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera, no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata, no harĩ na ihoya ngũkũhoya Baba, ndũkareke njeterere mũno, Yohana rua ũngirie maithori, ndũkareke njeterere mũno, Ngai ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ, nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ, nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe. Ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno, Yohana rua ũthengerie gĩconoko, ũkana rua ũngirie maithori, ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa Ngai, ndũkareke njeterere mũno Baba, ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rua ũthengerie gĩconoko, ũkana rua ũngirie maithori, ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa Ngai, ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno Baba, ndũkareke njeterere. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ, nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũrwo na gatha. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ, nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga,
unginjira umuthi ni wanogio nenie ndingenda guturo na gatha kamwe. Kete magegania Digehota gotariria Digehota gotariria Digehota gotariria Niwikete magegania Digehota gotariria Niwikete magegania Niwikete magegania Digehota gotariria Digehota gotariria Digehota gotariria Niwikete magegania Digehota gotariria Niwikete magegania Dacia kwitire mehaka Kono muthe torio muoyo Inya wa gicoka giaku Niguo tukinyitie haha Titherũ Ebeneza Niwe mũtũhe hinya Amũkĩra ngatho citũ Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Niwikete magegania Ndingĩhota gũtarĩria Niwikete magegania Ũgire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora Bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro Twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega Amũkĩra ũgoci witũ Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Niwikĩte magegania Niwikĩte magegania Ndingĩtarĩria Wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ o igũrũ nĩ ũtũhotanĩire mwathi titherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩ twahuka Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Niwikĩte magegania Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Niwikĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Niwikĩte magegania Magegania Niwikĩte
O Jehova nisi moto hotaniri bara bendera itwero iguru ni utuhotanire mwathi titherũ tũrĩ atoria kwana thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩ twahuka Ngai nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Oh, hey, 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 hey. Musego gakapo-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki ũrĩrĩ arehaga mahĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwethaga wetho mũndũ wa kũmwongithagia mũmwendia kĩrĩa mami wao Musa igwĩrĩire kwa Jethero kũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩa maũndũ mothe nĩmekĩkaga ega kwa andũ arĩa mehokete Ngai no kuoneke mũtino ũrie Ngai baba kaĩ ndũraga thĩinĩ Sona mũndũ wao akĩhũrwo akĩũraga na tene gwererie amenyeka kĩũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya rwĩmbo rũrũ rũthiĩ kũrĩ my auntie Tata Rosa harĩa corporation na bara yothe ya Fufe and the Camores Team TikTok, John Praise Waweru, barikiweni sana na waona wote. Mũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩrĩa indo ciothe Jakubu akĩrĩa atumia ake na indo ciothe tigwe nyiki mũraika akĩmũkora magia na ũtukũ mũgima akĩrĩa hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia wambĩrĩire kĩhinga kĩa Muciĩ wa Tũgĩnotana. arĩithagia tũgondu twa Jethoro akĩna kĩhinga kĩambia kũhĩa akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho ruta iratũ haha nĩ hatheru matua kwendanĩra hau na Ngai
magerio moka nĩ amenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia haha wanjĩrĩirie kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia haha wanjĩrĩirie kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia haha wanjĩrĩirie kĩhinga kĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnanjia haha wanjĩrĩirie kĩhinga kĩa Thank you. Enema Mwathani wendo witũ ndũnambĩrĩria haha. Asha. Ulianza kihinga kia hia. Yes. Thank you so much. Thaithano etigarĩtie ndagĩka 22 na nĩ ithaa ritũ rĩa mbere ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ praise and worship. Asante sana muthikĩrĩria witũ wewe kũrĩa Inoro FM live ata mũgai Karani Simon John Ngumi wake Amatheri Githumu. Good morning. Asante sana we uragosha na uranyitanira hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwega. Ngai akũrathime na gwĩke wega na Sunday yaku ĩkorwo ĩrĩ ya kĩrathimo. Twageithio nĩ Jackson wa Maru, mũndũ gwĩtwo Muthoni Kũng'ũ, John Ngumi, ona Monica Watĩrĩ agakiuga Josephat akĩgeithĩke mũno makĩria. Ngai arokũrathima. Babanja wa Heho Shopping Center, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, Njamba wa Makutano, mũkera wa Kĩhoto kuma Kabathi, mũthuri twendete wĩtagwo Gĩkũyũ agakiuga onake nĩ maragĩcaka ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩtigĩtwo nĩ kazini yao. Poleni sana etagwo Mwangi Ndũng'ũ Makũngu. Na tugakĩmenyithio kũrĩa kwa ndungata Mũturi wa Mũirũ, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ kwĩna gĩthomo kwao mũciĩ kũrĩa Ikino mwena wa Gĩthũngũri na nĩ gĩcagi kĩa Njirũ kuma thaa 8 cia mĩaraho ũmũthĩ kũrĩ na gĩthomo kwao mũciĩ. Na poleni sana o rĩngĩ kũrĩ family ĩno na baba mũthuri gwĩtwo Mũtigairĩ Mũirũ Mũturi. Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amina. Thank you so much. Nĩ ũrathi na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na tũgagĩkũririkania wewe ndereba. Ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, wa bodaboda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ tu, ũgũkĩrĩ na njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca na njĩra ĩno ĩtagwo WeGo. Tondũ kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner. Noguo nĩ kuga nĩ ũrathũkũma mbeca makĩria, nĩ ũraheo commissions njegega ya 10% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ nginyagia na drama cigũkorwo ikĩonekana kũrĩa kwa WeGo. Nĩgetha ũingĩre kwa WeGo ũrabatara tu o license ya PSV, ũrabatara good conduct yaku, ũrabatara insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, nĩ njĩra hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Ũrabatara tu kuoya thimũ yaku na download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa WeGo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo gĩtwarithia no hote gũkorwo gĩthũkũmĩra mbeca kwanja mahinda-inĩ ta maya, let's go na WeGo. Thank you so much. Asante sana kũrĩa gwa 22989. Itamũkĩra ngeithi ciaku mũthikĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amũkĩra ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Kanyoro wa Tiboroa. Thank you. Tũrathi na mbere na kũgoca na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Mzee Lining wĩ kũrĩa Nanyuki, asanteni sana. Michael wa Gatheti kũrĩa Gakĩndũ aragĩkiuga wenda kĩrĩ na ũru. Mwagĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoke Gaitũ. Njoke Gaitũ. Njoke Gaitũ. Gwĩtwo Magi Kwendeka na mũndũ ũngĩ haha ũrũgamĩrĩire timu ya John Praise Waweru kũrĩa TikTok. Yes. Mũndũ gwĩtwo Sally Karanja. Sally geithĩka. Erishetiro nĩ mũtumia wale wandigwa hena maithori ndagagũtahwo nĩ mũndũ ũmwe
wakombeire muthuri wethire Elisha tirwo ni mutumia are wadigwa hena maithori endaga gutahwo ni mundu mwe wakombeire muthuri wethire uideri kindu akiamuheire ahote kureha thire nakio tondu ciana ciake itiarĩ wĩra nake muthuri wake ni akuĩte Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩena kĩendia ndĩrehe thire mũtumia kiuga no tũguta tũnini twarendi hitho-inĩ mwe Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩena kĩo arĩhe thire mũtumia kiuga no tũguta tũnini twarendi hitho-inĩ mwe Elisha kĩmwĩra thiĩ itũũra-inĩ uhoe ndigitho ciothe ikire tuguta tou ciothe endio rehe thire no kombanire Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha mutumia kererera Elisha Elisha geta mwathani Jehova kemurehera Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Jehova nĩkĩwĩ nakĩo na nĩguo kĩhũrithanie maita wongererwo na ũihũrĩrĩrio ũrĩhe mathirĩ no kombanĩre Jehova nĩkĩwĩ nakĩo nĩguo kĩhũrithanie maita wongererwo na ũihũrĩrĩrio ũrĩhe mathirĩ no kombanĩre kabuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mutumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tuguta twakiona twĩ tũnini Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera tuge Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha wa muthene nie nawe honoketio ni Jesu Kristo ĩrĩa andũ athĩ marabatara ũteithio tũgeta Jehova kamateithia Elisha wa muthene nie nawe honoketio ni Jesu Kristo rĩrĩa andũ athĩ marabatara ũteithio tũgeta Jehova kamateithia
Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera tuge Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera Elisha tirwo ne mutumia wale wadigwa hena maithori endaga gutahwo nĩ mũndũ ũmwe akombeire mũthuri wethire Elisha tirwo nĩ mũtumia wale wadigwa hena maithori endaga gutahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire uidari kĩndũ akĩmũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩ akuĩte Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Kendo kenge kiega ya gukurera amokera igongona rya ngoro yakwa ndatoraga ndumaine okenyonekera okerehe utheri ngoro yakwa thĩinĩ na nĩ rĩu nĩngũkenera utheri ũcio waku amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na nĩ rĩu nĩngũkenera utheri ũcio waku amukĩra igongona rĩa ngoro yakwa Thank you so much Charles Kafu ni dakuona muno Sally Karanja, thank you so much, God bless you. El Chambo, God bless you. Waringithanirie mwana wakuendete muno na ndurume ya igongona nihonoke ugithurira meya makwa ruo na menyamaro niguo nyone mweke ucio wa iguru ona muciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ona mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa
Christina, God bless you. Shiroka Dadi, thank you muno nigukorwo wi tuned. Ukto Kasley Kawagari, God bless you so much. Cia godira tondorere ameya matereirie ndasharirio teirindoine na ndiateithĩkire ndakaĩra baba Kenyamarũra ngũria muoyo wa mũndũ ngĩkĩgũrwo nake ona indo ciothe ciathe itingĩigana mbeca igũraga indo iria ciandĩke thogora ũria muoyo ngiuma mbeca cigana ngũria muoyo wa mũndũ ngĩkĩgũrwo nake ona indo ciothe ciathe itingĩigana mbeca igũraga indo iria nyandĩke thogora ũria muoyo ngiuma mbeca cigana. Jada Gashemi, thank you so much. J-Mom Chelsea, God bless you. Nawapenda sana. Wanyamukira nukahe garama yohonokio wakwa ashandukandarera maria ndumite wike tondu nduranyenderia uhonokio angimaete thire nimandondoraga no ningukena tendona ndoraga nabona no wega tondo ingekore handaki amokera igongona rya ngoro yakwa angimaete thire nimandondoraga no ningukena tendona ndoraga nabona no wega tondo ingekore hanaki amukira igongona rya ngoro yakwa amukira igongona rya ngoro yakwa amukira ngai amukira igongona rya ngoro yakwa we mwehoke kumuno amukira igongona rya ngoro yakwa ya moyo wa mundu ukiriwo nake ona indo ciothe ciathe itingĩigana mbeca igũraga indo iria nyandĩke thogora ũria muoyo ngiuma mbeca cigana amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Ngai mutugi amukira igongona rya ngoro yakwa. Thank you. Amukira igongona rya ngoro yakwa. Amukira igongona rya ngoro ya muthikiriria witu Jehova rucini rwa umuthi tondu ni makiheo kiria tuhetwo kia muoyo rucini ruru gitire muigana getire a price getire na thogora getire price tag nema thank you so much natugaga hindi ciothe uria ukayagira Ngai
ni atuikaga wa kuhaturwo niwe Niguo. na uria wothe wihokaga Ngai gutire hindi atuikaga wa gugaconoka. Amen. Koguo muthikiriria witu nduguconoka na ndukehariria guconoka tondu we ni wihokete Ngai uria uturaga muoyo uria kuheire muoyo rucini rwa umuthi utangihota kugurwo na besha. Ritwa riake rirogocwo. Thank you so much. Ni praise and worship ikereka rito ria mbere ria tigaro ndagika cigana teacher ria tigaria ndagika 4 mathaa mukimenyithio ni teacher Beatrice. na wana cihanda wega thaa 5 cia rucini ni tugukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge. Tukwenda gwikuririkania thiini wa thimu yaku haria uhuraga thimu haria twitaga keypad haria uhuraga thimu urabatara tu kuhura namba ya *272*1# jokere namba yo rege na John gerio ndirakwira *272*1# ucoke ukirumirira mitaratara iria yagireire kana prompt iria iguka thimu-ini yaku nigetha ukorwo waingira kwa Rembesha Maisha. To turakwira muthako wa Rembesha Maisha ni ucokete no cokereirie na mururumo munene muno makiria tondu gikeno gitu ta ceceni hakuhi nawe ni riria muthikiriria witu wina besha ni riria muthikiriria witu muturira waku thakarite na thiini wa tabarira citu ciothe kwina besha cia kwihotanira. Rembesha Maisha ni hetukitio ni thurimitwo na kaheo marwa ni BCLB license number 199 na muthako uyu ti mwagiriru kuri we utakinyetie miaka 18 na ni wega hindi ciothe ukihihinya *272*1# ukaririkana betting no igukuire meciria ugithaka ugakorwo ugithaka hindi ciothe wina kindu gigwitwo uigiririki. Inoro muge ni mutare mwagaithio kuria live ni mundu gwitwo Roger Wanyama Karati na Jogona wa Sharon na mundu reita John Ngumi na Simon Mushai wa Kuria Molo. Twagaithio ni Helen Ignatius na Joan Shikegwa tukauma wa bururi hanini murata witu wetagwo Rachel Jega koragwo Iraki Baghdad ametusalimia sana. Thank you so much. Korea SMS ya 22989 igatukinyira wega Takamau KJ wa Ng'ere Factory Mwagida wa Wasubukia Maina wa Ali Ekahigaine ona Kenya rage tuthikiriria. Thank you so much. Isaya Mokorino wa Marquet ona kerauga emitaboine na ndiye kana Josephat Hemudomwe eri ogigaithia na no aciothe tutana rogia itha no aciothe my cousins. Oja reke jambe njire Josephat Hemudo wake na muno. Thank you cousins. Nĩ ũndũ wa Josephat rwĩmbo rũina rwa Philip amukira nĩ endete muno nyĩmbo cia Philip Kimani etagwo Joseph Kamau wa Karugo na nĩ auga nĩ akena muno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Thanks Philip ni one of my daddies mena muthuri etagwo DK Karanja muthuri ũcio nĩ ndĩmendete muno na ndi gĩthuka nangi aingĩ that is just to mention. Yes cio nĩ ngweherete mwana wa mitambo-inĩ yakwa no nĩ ngĩingĩra ho in a few. Thank you na rĩu cihandĩte wega thaa 5 cia rucini reke twambe tuikirie tu hanini. No geithio nĩ Mukami wa Skiza na Citizen. Mukami nĩ best ya mine aroga turauma mwaki Mukami nĩ best ya mi ni agaithike muno hiya kwa nĩ yacoka gwiciria gicoka ri kumathoma. Asante sana na rĩu tũkũnyita ũgeni Ng'ang'a wa Njoroge nigetha gituthomere matemo ma mohoro na twacokereria muthikiriria witu ona request iria urathie na mbere na gukorwo gitutumira gwa 22989 nitukuhota gukorwo ginaigereria team praise and worship na mahote gukorwo magiguthakira rwimbo ruru. Karibu sana ikereka ritu ria keri. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini. Thaa 5 cia rucini ngumenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Kiama kia arimi a makadamia kuria kaunti-ini ya Embu nikireganite na mukana wa munini wa president Professor Kithure Kindiki wa kwendia makadamia matari makonyore kuhitukira muikirigito wa Ojeru Kathangu. Moigite watho ucio ukoretwo ari kiremithia kinene hari thoko ya makadamia kuria arimi kaunti-ini iyo, na riu arimi mendekithitie maguriro makadamia mao matari makonyore kuona maria makonyorwo ni maikaraga muno magikona thoko ya mabũrũri. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩaratarĩria. We are not going to allow the export from Kenya of in-shell macadamia unprocessed. We will not allow. We catch you, we put you in jail. Ni munini wa Rais Professor Kithure Kindiki akiria aikigomano kiambere kia arimi a ngandamia kaunti ya Embu na kuga ni mugaru na watho kwendia ngandamia itengo na kuga rio makunyitwo makiendia ngandamia ino ni maukwa magikwa ngono. No ati munini wa mwenekiti wa kiama kia endia na aguri a ngandamia kia Nuta Ojeru Kathangu augite watho uyu ukoetwo wikivinga kinene kuri arimi ikuona aguri mativatito kwa makura ngandamia cia arimi wataurigwo ire na gukumanywa mieke. Nati Traders Association of Kenya kuria ngoragwa ni munini wa mwene giti na nithio twaragiriria andu a makandamia thina iria maina cio thiini wa bururi wa Kenya. Tunyitanithitie arimi na andu a biashara thiini ya makandamia thiini wa bururi wa Kenya. Ni kindu gitagwa watho wekirwe ni president uria twina kio munthi mundu gwitwa ati William Samoei Ruto ai minister wa kindu gitagwa urimi, na agikira watho akiuga ngandamia itaenkonyore itiagire kuma nthi ya Kenya utavetwe rutha ni mundu witagwa waziri kana CS yo munthi uguo maretwa urimi. Kathangu arauga munini wa rais maiva mwena kambani cia kuma mabũrũri ma America na Britain no akoma twethi na mbere ya agenda ino wariri bũrũri wa China utaramaka ngandamia mũrimi vanatia no avo makwa makenda kumiguna na thogora mbaro. Makinati mararuta wira na mundu gwitwa Mutai Kagwe andu magwitwa Agriculture Food Authority niguo matuthukirie thoko yetu ya makandamia. Makinat nio metagwa Nut Park na acio ni tuturaturwaga nao tondu matiendaga ngandamia ikorwe cia mũrimi, mendaga ngandamia ikorwe iciao. Na ni ciao niki tondu nio mekaga kindu gitagwa processing kana gukonyora ikoro ria green na ikoro ria itune, na uguo niguo nthi ya America European Union marenda. Mu China na kiarauga arenda kugura ngandamia engima ine ikoro ria green. Kavindirwa kau Kathangu aronga na kuga watho wa section 43 wa afani ubati ukokirire kuwa niguo kurugura wendi wa ngandamia ko ina ya murimi endi ureguo akwa kienda. Kithure Kindiki no renda kunyitirira aria maranyanyasa arimi a makandamia ni avingore thoko ya kundu gwitagwa China. Mundu wa America kana wa Britain urenda kugura ngandamia inkonyore, murimi ni arenganire ciake ni mathii magakonyore kana magekora mageka, no murimi arengerwe mbia ciake. Mu China rauga ngandamia no magure na ciringi 250, no mu Britain acio maukite magwitwa Makinat maina mundu gwitwa te Kithure Kindiki ngandamia makamuguragira ciringi 80. Wewe murimi urenda ati guku neo thirikari irakanyiria watho uyu ni na muoroto wa gutetheria kuguciria onjoria areo makavingura iganda cia ukuvururire na gukwa maikonya ngandamia ino maina muoroto wa kuvingura mawira gwata na gutetheria murimo kwa kigira vaita. Ngiripochera kuma kaunti ya Embu, Bitagwa Anthony Ndwiga. Ituthie ukabini Naroko kuria gavana wa kaunti ya Patrick Ole Ntutu neranĩire gũtuithania ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda iria icangĩire ikuũ nyingĩ kaunti-inĩ iyo. Eranĩire kũrutithania wĩra na wabici ya county commissioner Kipkechiro Tiatia nĩguo gũthũrima taitũ cia mĩgũnda iria ina ngucanio. O nĩorĩtie maobitha borithi kũrĩa mwena wa Transmara metheme kũhũthĩra hinya mũingĩ kũng'ethanĩra na mũingĩ rĩrĩa warũrũngana kumana na ngucanio cia mĩgũnda. Endekithĩtie kũgĩe mĩario gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria mwena ũcio nĩguo gũcaria kĩhania kĩa haranio cia mĩgũnda mwena ũcio. Arĩtie arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Naroko. Mimi na county commissioner tutafuatilia hiyo shida ambayo tumesikia, ijapokuwa hiyo kazi yote ni ya security, lakini mimi nikiwa gavana wenu siwezi kubali watu waende wapigane bila sababu yoyote. Tumeweza kupoteza watu karibu wengi hapo, sana sana Transmara, kwa sababu ya mambo ya ardhi. Nataka mimi mwenyewe niseme ya kwamba hiyo hatungekubali, hasa tunapoona ya kwamba kuna watu wanauliwa na askari. Mimi nataka tu niseme hivi ya kwamba hata kama ni kutolewa watu kwa pahali ambapo wanatolewa, hatuwezi kubali watoto wetu wapigwe risasi. Hiyo naomba sana serikali yetu kuu, kwa sababu wao ndio wanasimamia mambo ya national government, ya kwamba askari wetu wasitumie nguvu kushinda vile wanatakikana watumie. Wale ambao wamepata jeraha
mimi nitakuwa na hao familia na nitasema pole, lakini pia toe onyo katika kaunti yetu. Shamba yoyote ambaye iko na title deed lazima sisi wote tuweze kufuata sheria. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao, ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ. Amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store, o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Murimi wa kahawa, mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani, haibambi bila coke namna gani, nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Murimi wa kahawa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie, Syngenta nĩmakũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria, we ndereba wa taxi kana boda boda, bas ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana. Macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera famĩlĩ yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera famĩlĩ yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Inoro mucie watu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you. Asante sana shesheni hakuhe nawe mushini watu gino utana gakenani undu wa muthikiriria wothe uranyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwega Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega na merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo matinahota kũhinga kiumia kĩu gĩathira Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na angĩkorwo nĩ wendi wake kiumia gĩkĩ kĩerũ arotuĩka wa gũkũrathimĩra na mĩbango yaku na merirĩria ma ngoro yaku Ngai angĩona kwagĩrĩire maũndũ macio mothe marotuĩka ma kũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩake twĩragwo tũkĩambĩrĩria ũndũ wothe tũgakorwo tũkĩra Ngai akorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio na Ngai arĩ thĩinĩ wa ũndũ o wothe ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga wa gũkinyanĩra ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga wa kuoneka ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga wa kũrehe thayũ na wa kũrehe gĩkeno harĩ arĩa mamwĩhokete ithuĩ gũkũ mũciĩ wa Tuginotana thĩinĩ wa praise and worship ũmũthĩ ndirarora wega ngona kalenda yakwa ĩkĩmenyithia nĩ tarĩki 8 ũmũthĩ nĩ tarĩki 8 na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno gũkorwo tuonete tarĩki 1 nginyagia tarĩki ya 8 ũmũthĩ reke tuge Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na nĩ akoretwo arĩ mwega na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake twambararie rĩtwa rĩake tũmũinĩre na tuge atĩrĩrĩ tiga nĩ we tiga nĩ mwathani tungekuwa wapi sisi tiga nĩ Ngai nĩ hatũngĩrĩ ũmũthĩ tiga nĩ mwathani gũkorwo atũnyitĩte guoko atũhithĩte njegeke-inĩ yake atwĩkĩte ũrĩa atwĩkĩte maũndũ mega na manama reke tuge na twĩtĩkanie ithuĩ gũtirĩ harĩa tũngĩrĩ SMS ya 22989 kereka ritũ rĩa kerĩ tũramĩona wega biũ no nĩ wega ngĩrore thaa Teacher Beatrice o ndagĩka ĩmwe tu nĩ thaa cigana mathaa ũkĩmenyithio nĩ Teacher Beatrice nĩ thaa 5 na ndagĩka 14 asante mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe shesheni hakuhĩ nawe tũgagĩcokereria ikereka rĩa kerĩ thank you so much ndũkariganĩrwo *72 *1 hash wahihinya thimũ-inĩ yaku wahũra namba ĩno ya *272 *1 hash ini ndũkariganĩrwo kũu nĩ kwarembesha maisha no wĩhotanĩre mbia 20,000 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 500,000 ona milioni 1 no uinuke nacio kwarembesha maisha mitambo nĩ ĩtĩkĩrire kũhingũka uma ndambũre erĩ nĩ gũkuhamĩte kidogo ndoa nĩ marecokia harĩa ngũgweta Oafi ndona Thuo wa Chege nĩ mũini mwenzetu arajulikana no ndĩra produce no ndĩra produce harĩa Josmark harĩa mwena wa Facebook nĩ ndona Albert Boro Keritu Gĩtaũ wa Tarbo Kagenyi Marimari Jemo wa Kĩhome Uthaya Wanyuke Mechanic Sam Mwasi wa Gong na angĩ aingĩ no tũgũthiĩ tũkĩmagwetaga thank you na nĩ mwageithio nĩ Pastor Jogo Modie kũrĩa Karatina agũthomaga kanitha wa PCEA mwena ũcio
na akimwira no ende kuthikiriria rwimbo matigari rwa Charles King'ori. Rwimbo rũrũ rũkinyire mbare yothe ya Kamata kũrĩa mwena witũ wa Karatu. Geithikai mũno andũ a Karatu. Ngai ũrĩa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare ugetiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkama, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare ugetiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke aujuge maĩ, thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, nĩguo ya gĩbarĩ gĩaku na wĩtware, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare ugetiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare ugetiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Minyororo ya thina roho wago ya roigane kometuaga, kuria gokiru ihoru negokuo gemi, ta uria uge wa Jehova ugete, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare ugetiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare ugetiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. None domere iumete matuine, nikuri no dumwe roga yareta gweka,
utuko wa mate na ukirie guthira naguo mwihoko wa kurene muhethuku onawe ugagai iguru niria gukireire Jehova roigare mugetige komaka na mukerero giaku ndegekinyu iguru kunyamarika gwa kugokamo onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova roigare ugetige komaka ya mukerero giaku ndegekinyu iguru kunyamarika gwa kugokamo onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova roigare ugetige komaka ya mukerero giaku ndegekinyu iguru kunyamarika gwa kugokamo kinyera Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Niĩ thiaga na bara mĩtino ĩgekĩka niĩ ngathiĩ na ngainũka nĩ ndũiga nĩ wega kumenya kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndũiga nĩ wega Nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ thiaga na bara mĩtino ĩgekĩka
Nigathie na ngainuka nĩndũigane wega tikumenya kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra mbere ya mĩmĩtũko ĩceraga ũtukũ gete nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwanagwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Ona koina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa ũhoti wakwa ona kana koina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ndũigane wega Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ndũiga Jehova nĩ wega nĩndũigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Thank you Jehova nĩtuoka kuga nĩ wega we urekaga hindi ciothe tugokaga mbere yaku tugakwarĩria tugakwĩra mabataro maitũ tugakumenyithia kuhinyiririka gwitu maruo maitũ Ngai utakunoga na utakunoga gutuigua gututhikiriria utakunoga ni maithori maitũ ni kieha gitu na maruo maitũ Ngai ona mirigo itu mwathani ndunogaga gutukuira rushini rwega nituoka kuga ni wega ni thaa ithano riu ina nuthu. Thank you so much mushini wa tuginotana na ni wega tungikiamba gukimenyithio mathaa hari thaa ithano ina nuthu tumenyithio mathaa githaa giki ikereka ritu ria keri ria praise and worship. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Thank you so much. Asante sana guthi na mbere kunyitanira na ithu ithaa riri ritu ria praise and worship na tukenaga tondu Ngai ni agituheire session ya mathaa matatu
reke tuge Ngai ni mwega na ni mwihokeku mahinda mari mothe tukiririkanagia muthikiriria witu gugicera kuria mucii muthaka mucii wa Rembesha Maisha kuria turagikwira ugubatara okwa thimu yaku toria ndirona praise and worship team magituririkania gutuma request na ithu tukwenda gwikuririkania gukihihinya *272*1# agikorwo ni ukwenda kwihotanira mbia ani ukwenda kuinuka na besha kuma mucii mwega wa Rembesha Maisha tugiguthakariria muturire waku kuria Rembesha Maisha ni hetukie na ni hemarwa ni BCLB license number 199 wewe na miaka 18 guthie na iguru ndugakiriganirwo kurumirira mawatho na mitaratara na rira gukorwo ugituma star kana ukihihinya *272*1# ndukariganirwo ciothi no cigukuire meciria ni wega hindi ciothe ukiingira thiini wa betting ukaigira wina uigiririki na ndereba thikiriria wega ati kuria gwitagwo kwa Wigo ni nikuo turariria ndereba wa taxi ndereba wa bodaboda kana mutwarithia wa bodaboda ona kana wewe na ngari yaku no kometi o hau parking ine umeigete o hau parking ine kuri na njira njega ya gugithondeka besha na ni njira itagwo ya Wigo tondu we nduri o ndereba tu uri partner na niguo urahota gukorwo ukithukuma bia na ugithukuma besha makiria kumana na commissions njega cia 10% iria uramukira mwena uyu na gutire marihi mahithanie kana gutire na drama yoyote nigetha uingire kwa Wigo urabatara tu PSV license, good conduct, insurance ginyaneru, logbook yaku na kifade gyaku na nejira huthu muno na nduraheo turugano tutari na kuria turi waigira kuria kwa Wigo no ku download to app thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri namba ya 20425 orege 20425 onawe uigire mucii uyu na ndukariganirwa na ihinda riega ria guthukuma mbia. Wigo, let's go. Tareke ndi mwire kaundu wa Fausto twire Josephat niwe wombire riri iguru na thi niguo uguo ni kuga tugicingimanirwo ni amenyaga na akamenya haria nduma eguthirira. That is one of my latest songs. Rwa request ni muthuri murata wakwa mwana wa Saudi Arabia etagwo John G. Yes, tugicingimanirwo Ngai ni amenyaga. Amen. Tigutura tutaraga meitiriro. Amen. Asante sana Dama wa Karatu Mustafa wa Garari Gadukaine toni kuma kuria Gitogu Muranga barikiwa sana tukarigandwa tore kuria Inoro FM Facebook live YouTube live tuko pamoja sana. Elijah Gare magothe wa Ndegwa ona mudo gwitu Michael Jogu kuria Kibirigwi geithikai tugishikimanirwo we ni amenyaga na kamenya tumeguthirira maria matwagithagia toro ni moe tutitura tutaraga miterero tugishikimanirwo we ni amenyaga na kamenya tumeguthirira maria matwagithagia toro ni moe tutitura tutaraga miterero wanga ya githo wa mutwe kana karara gitara miterero tukiri tuhero ni mani amenyaga na kamenya ria tukumukira tugishikimanirwo ni amenyaga na kamenya ria tumeguthirira maria matwagithagia toro ni moe tutietura tutaraga miterero tugishikimanirwo we ni amenyaga na kamenya ria tumeguthirira maria matwagithagia toro ni moe tutietura tutaraga miterero ni amenyaga Ngai mwega ona matarania maitumaga anja tikuga tengai ni oritwa ni hinya na ninge ndatumbire tunyamarike ningwona kihagi tugikiumbulithio tugi
tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro nĩamenyaga marĩa matũgithagia toro nĩtũthĩnĩkĩte tũkagĩrwo kene no atũnyũrũria nĩ wĩra ũngĩ megwetha no merĩte tũtirĩ na mũrũmbũiya nĩ njũĩ Jehova ndatĩrĩte gũka tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro nĩtũthĩnĩkĩte tũkagĩrwo kene no atũnyũrũria nĩ wĩra ũngĩ megwetha no merĩte tũtirĩ na mũrũmbũiya nĩ njũĩ Jehova ndatĩrĩte gũka tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro nĩamenyaga tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya nĩ tũmegũthirĩra marĩa matũgithagia toro nĩamoĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro ndũrĩ kĩndũ mũthĩ tikuga atĩ ndũkagĩa ningĩ Gĩkũyũ nĩaigire gũtirĩ mũnini mũkĩa ndĩnayo mũkwono mũthĩ no akahinda kanini ihinda rĩa Ngai rĩkinya eke ũndũ mwerũ igũrũ rĩaku oro haha tũrĩ mahinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga
gutarukirwo muthi tikuga ndukehumba wega egothieta mayo muthi tikuga gugutura guo wirute gutereba Ngai nĩ arakuhe mutakaya oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga andũ ikũmi ambia kuongerera itĩ ina wararamie thigo tondũ nĩ aragũcerera andũ magegwa gũikara oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga wagĩte mũkwendi nginya ũgakĩria mĩaka makauga nĩ wakũrire atĩ nĩ wachapire ambia kũhang'a neti wethe ngari cia ũhiki ningĩ wethe gĩcũhĩ tondũ nĩ ũraheo waigego rĩaku oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ arathimaga kũrĩ mũndũ rĩu gũcokere vacio ya mũico ya ũhiki ya mũrathima mũno Kai arenda kĩrĩa bete
Are tu James thia kura kiari ta Kenya. Kogo ti ate ne bete aretha. Haya, James rero ne rwaku. Ya gutwira. Haya. Hey. Akahangene ti. Akahangene. James ihangane ti. Wagete mukwedi haya inyoga keria miaka kai makauga ne wakorire atene wachapire oi abia kohangane ti wethe gari shoiki nige wethe geshohi tondu ni uraheo waigego riaku oro haha turi ihinda tariri noho tukarugama twanirire tuge Ngai ni arathimaga oro haha turi ihinda tariri noho tukarugama twanirire tuge Ngai ni arathimaga. Ni mwageithio muno ni mundu gwitwo Rosemary wa MMS etagwo Rosemary ni amugeithia muno. Asante. Come toro ara ukanarua wasugane ngo korerero nemode washira duga come toro ara ukanarua wasugane ngo korerero nemode washira duga shodererie utoga wa veno ugavira wakudoga vira duga kometoro arahukanarua wasungane ogokorerero nemode washira dugakome toro arahukanarua wasungane ogokorerero nemode washira. Tarerere ikeno cia veno igavira ciake itigavira duga tarerere ikeno cia veno igavira ciake itigavira duga come toro araukanarua wasugane ogokorerero nemode washira duga come toro araukanarua wasugane ogokorerero nemode washira. Dongetekere gukoma
rwimbo rwa gutoria tukaina na raika tutongoretio ni Jesu tukiambata iguru rwimbo rwa gutoria tukaina na raika tutongoretio ni Jesu tukiambata iguru. Hallelujah. Tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Thank you mutheki wa Kiajata ndugakome toro. Jonji wa Bagaria onawe na mundu gwitwo Dama wa Karato kama Usmat wa Korea Doga onae ndugakome toro. Utheri munene ni ugatutherera muthenya ucio wa Mwathani giti-ini kia unene. Utheri munene ni ugatutherera muthenya ucio wa Mwathani giti-ini kia unene. Tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Murata tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Nawe murata wakwa tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Onawe Josephat tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Wanjiru wa Fausto tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Kaire tugakore Karato tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Muthikiriria tugakome toro arahuka narua washongane ugukorerero ni muthi wa shira. Nirakimenya wagikorererwo ari mundu tutanagweta ni ndigwa uru yoka agita wa Meron na andu othe ameiri mutiga kome toro gitau arahuka narua na andu ameiri washongane ugukorerero ni muthi wa shira.
ona ng'ang'a wa Njorogeta na tuthomera matemo ma mohoro ri ndagakome toro arahuke narua acunganie gukorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ona nyokabi wa kata atutĩrio mũthĩ ndagakome toro arahuke narua acunganie gukorererwo nĩ mũthĩ wa cira. rwĩmbo rũu rũinagwo mũno nĩ andũ a PCA, koguo tũngĩaga kũmagweta no marakare matiga Kieni PCA Kabathi Paris bas matwandĩkĩire gũkũ marauga matirakoma matiga kome toro marahuke narua macungane megukorererwo nĩ mũthĩ wa cira. nayo the real gospel ni kuga ati the real gospel ni kuga ati Jesu ni atwendete niguo ati tungierira tuthie mbere yake na manaroho ni agutuigua niguo tukagaye moyo wa tene na tene. Amen amen. Ona tikio Kristo okire nĩgetha mũndũ gwĩtwo Jukims kuma kũrĩa Rwai asalimike sana mitambo-inĩ. Thank you so much Jukims. Itwageithio ni Martin Heri wa Kirengero na twageithio ni Gitau wa Tarbo na mundu gwitwo Ndegwa wa Nyamatamu Products na twageithio ni mundu gwitwo MC Kimani, Philip Karanja wa Jogo, Emau Summit, Nyoro wa Lincolns onake, Muthurio gwitwo Mzee Mwangi Jogo, Isaya Mokorino wa Marquet, Maina wa Ali Kahigaine, Fred K ni atugeithia, Kamau KJ wa Ng'ere Tea Factory, mundu gwitwo Kufoka Master Ekuria mwena wa Mwea, nitwageithio ni mwarimu wa Jaba Dari na Oru, John Muthoga onake agitwira tukorwo na Sunday njega, ona ithuĩ tukamwendera Sunday ya kirathimo. Pao wa Sambu wa Kuria Mangu, asanti sana. No tuthiĩte na mbere na ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ, no ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha cihande wega thaa thita cia mĩaraho. Nĩ wega tũngĩgĩkũririkania kũingĩra thimũ-inĩ yaku na kũhihinya *272*1# hihinya *272*1# na ũhũre thimũ ũcoke ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ũgũkorwo wagĩrĩire ũkorwo kĩrũmĩrĩra nĩgetha ũingĩre kwa Rembesha Maisha kũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩhotanĩra mbeca bari thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe, tondũ rĩu mũthako wa maisha wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie na ũgagĩcokereria na mũrurumo mwerũ, mũrurumo wa gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wathakaririo mũtũrĩre waku. Gũtĩra atĩa Tisha? Nĩ mwageithirio mũno last Sunday nĩ group ndari nayo ya madagitari na ndaririkana ona nĩ mokaga tabarĩra ĩrĩa ya Citizen ya ndagitari Dr. Kamuri nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ Kamuri Kamuri yeah nĩ one of doctors arĩa mokaga gũkũ na Inoro ũria ndagĩtarĩ ona nĩ mwageithirio mũno nĩ Dr. Wanyika. Acio nĩ andũ ndarĩ nao Saturday kũndũ gwĩtwo Diani na makĩmũgeithia mũno, matongoretio nĩ group ĩtagwo ya Rosemary ya MMS na kũu nĩkuo ndainaga Saturday. Nĩkĩo na ndege nĩkĩo makũrĩhĩire ndege nĩkĩo mandĩhĩire nĩ tondũ nĩ mandagĩtarĩ no twekĩrĩa waheirwo tũne nĩ ngũmũrehera madafu nĩ maingĩ mũno na makorocho na korosho na nazi na mikwekwe ona kuri na ndagĩtarĩ na mikwekwe wa mwanya mũno egũtwo Wambui wa Mũturi nake amũkĩre ngeithi nĩguo ndagĩtarĩ wa hinya. Thank you nĩ thita mathaa mũkĩmenyithio nĩ Teacher Beatrice na Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho.
Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ KMPDU nĩ ĩtarĩirie wagagu wayo wĩgiĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ thutha wa kũnyihĩrio igai rĩa ũrĩa bajeti mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo ndagĩtarĩ David Atela oigĩte kũnyihio kwa bajeti ĩyo nĩguo kũhotomia motungata maingĩ ma kĩmũthingi kũrĩ arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. Afya, watu wanapohitaji katika hospitalini lazima mtu alipe. Kuna upande mbili. Upande wa kwanza ni either serikali iweke bajeti ambayo inafaa ili wananchi wapate afya bila kushughulika mambo ya kulipa, ama wananchi wenyewe waende katika mfuko zao kupata zile pesa za kulipa healthcare. Kwa hivyo wakati budget imepunguzwa inamaanisha kuwa the out of pocket expenditure itaongezeka. Ukiangalia Abuja Declaration ule wa mwaka 2001 ilikuwa nasema katika kila nchi ya Afrika inafaa bajeti ya afya ikuwe 15% ya ile bajeti ya healthcare. Bajeti yetu ile mingi zaidi imekuwa 7%. Ego kiriogo igite a Kenya mahota gũkua mũrigo mũritũ wa ngarama ya ũrigiti oro rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũheana ũrigiti wa ngarama ya thĩ. O ningĩ nĩrotete thirikari akiuga nĩĩremetwo kwandĩka arigitani makĩria nĩguo gũtangĩkĩra namba nene ya arwaru mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ bũrũri-inĩ. Wakati pesa haijawekwa kwa health, kitu ambacho tunajua kwa madaktari waandikishwe, ratio ya madaktari kwa wafanyika kwa wagonjwa ni 1/17%, 1:17. Kwa hivyo hakuna kuwa na services. Madawa hakuna kuwa kwa hospitalini. Na pia ile mahabara hakuna kuwa na reagents. Kwa hivyo the healthcare will not be as expected. Watu wanaenda hospitalini lakini wanapata zile services ambao wanahitaji. Kwa hivyo ni muhimu sana health ipewe kipaumbele kwa sababu we need economy to grow, lazima tuhakikishe kuwa wananchi wanaweza pata matibabu wanavyohitaji. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a kĩũteti nĩ morĩtio metheme kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ĩna rĩtana rĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki arkidiocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria akĩũria a Kenya mahĩmbĩrie ũrũmwe na wendo. Oigĩte mũkenya oro wothe arĩ na wĩyathi wa gũikara handũ o hothe angĩcagũrĩra na kũgacĩrithia mũikarĩre wake atarĩ na wagagu wa ũkabira. Rekei tũhingũre ngoro citũ na nĩguo Muoyo Mũtheru tũramũria hinya ũcio wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ mũnene wa ũkabira ũrĩa ũnyitĩte bũrũri witũ. Na inyuĩ atongoria aitũ a siasa nĩ inyuĩ mũratũma tũhũrane na tũkimane na njĩra ya ũkabira, tondũ nĩ inyuĩ mũroka kũgeria gũtũnyitia na gũtũhinyĩria atĩ twĩcirie na meciria ma gĩkabira. Nĩ inyuĩ mũrenda gũka kuorota na kũrumana na kũmenana na gũcinũra andũ a kabira ĩrĩa ĩngĩ na ciugo. Andũ aitũ tigai gwĩtĩkĩra kuoywo thĩinĩ wa haro icio iria iratũnyitithania atĩ twambĩrĩrie macindano moru na kabira ũngĩ, kana twambĩrĩrie kwĩona ta tũrĩ ega gũkĩra arĩa angĩ. Aca, ithuothe tũrĩ a Kristo, ithuothe tũrĩ ehia, ithuothe nĩ tũĩ twĩna ũhinyaru witũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agithĩtie kĩene andũ arĩa maratheremia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Endekithĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie oro ũndũire ũrĩa mwega na kĩrĩra kĩrĩa kĩringaine na mahinda marĩa tũraikara. Nĩ harĩ arĩa ningĩ maratũcokia na thutha mĩaka mĩingĩ mĩthiru, makageria gũcokia atĩ mĩtugo na mĩthiĩre itũ ya tene atĩ tũmĩkumbacĩrie na tũmĩtongorie, atĩ twĩkindĩre twĩte na twĩtenge mwena-inĩ wa andũ angĩ na mĩthiĩre ĩrĩa andũ ethĩ matarĩ akũrũ maroka gũtwĩra atĩ rĩu nĩ matuĩkĩte nĩo ataaramu a ũndũire witũ. Andũ aitũ, rekei tũtige gũthũkia ũndũire, rekei twĩtĩkĩre indo iria njega twaheirwo nĩ ũndũire witũ, no tũtikae gũcokia maũndũ marĩa ma tene marĩa tũtanyitagia wega Ngai arĩ ha na Ngai nũ, tondũ tũtibataire rĩu. Muoyo Mũtheru nĩ aratwarĩrĩria tutibataire tatha, tutibataire maũndũ marĩa maracokio ma tene macio, tucarie ũndũire ũrĩa mwega na wĩho mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Tha thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Thank you, tugagicokereria wega ikereka riri ritu ria agatatu na ndatua kurora mashini yakwa ndiona umundu ugwitwo John agigitheka agakinjuria Wanjiru ni atia gwathie na mbere moko maadu etagwo misused phrase indo ici cikoragwo cithondeketwo na kĩ rĩu igua na teo na moko maadu indo ici cia moko maadu citerethaga nĩ surprisaga mũndũ thank you so much muthikĩrĩria ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ tũgĩkũnyita ũgeni we waingĩra thaa ici gũkũ nĩ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra nĩ ya Praise and Worship tuko pamoja sana tũrĩ na team ya Praise and Worship na makĩria tũkĩrĩ nawe ũranyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai tũkĩinĩra Ngai nyĩmbo cia ũgoci cia kũmũgoca cia kũmũtĩa na cia kũmũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ũndũ ũmwe na kũmũthathaiya tondũ nĩ tũrabatara Ngai mũtũrĩre-inĩ nĩ tũrabatara Ngai atwarane na ithuĩ tũrĩ ta bũrũri nĩ tũrabatara wega wa Ngai tũrĩ ta kanitha nĩ tũrabatara wega wake tũrĩ ta families nĩ tũrabatara wega wake nĩ tũrabatara gũtongorio nĩwe na atuhe hinya nigetha tuhote nginya kũrũmĩrĩra maathani make na makĩria gũtaũkwo nĩ maathani make nigetha tukahota gũkorwo tũgĩikara na njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai na rĩrĩa mũndũ aikara na njĩra ya gũkenia Ngai witũ nĩ atuĩkaga wa kũmũrathima nĩ akoragwo akuhĩrĩirie Ngai nĩ amũnyitaga guoko na agatuĩka wa kũmũhitha koguo rũcinĩ rwega tukambararia rĩtwa rĩake ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ nĩ tuona mũrata wĩ haha aratwĩra we ndarĩ na ũru na ngeithie Teacher Beatrice mũno ngeithie Josephat Macharia ngeithie mũndũ gwĩtwo John Praise ũcio nĩ maina wa nyina wa Ndama ona Nyoro wa Lincolns nĩ arakiuga rwĩmbo rwa Seasons nĩ tũrakĩonaga kanoga season nĩ karahĩtũka Tony kuma kũrĩa Mũrang'a thank you so much rũmwe rwa Sami K mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Walanet agagĩtia rũmwe rwa Gĩkatoreki mena Mwarimũ Jagon thank you so much Isaya Mũkũrino kuma kũrĩa Marquet na Mwangi wa Ndawa nĩ ngatho ũgĩthiĩ na mbere na kũhihinya thimũ-inĩ yaku *272*1# na beo twakũhe nĩkĩ twakũhe nigetha uhote kuingira kwa Mpesa uhote kuinuka na besha uhote kwihotanira besha ririkana ni *272*1# warikia gwika ũguo ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire Josephat itanakorwo ngĩcokereria mashini yakwa nigetha tuhote kũrĩha bills wacha tuendelee Wetu ni Joshua wa keyboard Kiambereria kere Ngai mwega we wona Ngai tulisho the shangoro kamethuthurio kamenyoria ikaire reurora wone nokuruya we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka Utangingenere iroto cia toro iroto wekondo mundu akona tararota nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩrio kamenyithia mũkwĩhoki ndagaconoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩ
hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka nindaheraniriria ndanecokia nduma yaingi hango na tatoktekea ngeuria ciuria nyingi o mahinda maingi menyete onokirite niunjiciragia we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka na tondo nowe twari nawe Misiri tafari ya Kanani tokete nawe ndithia ndikanone ungi mwega gukire andeko mwihoka ngethe kirumi we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka nindaheraniriria ndanecokia nduma yaingi hango na tagutekea ngeuria ciuria nyingi o mahinda maingi menyete honokirite niunjiciragia we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka utangingerera iroto cia toro iroto wekondo mundu akona tararota niutumite merireria makinyanirio kamenyithia mukwihoki ndagaconoka we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka we wanyonire riria hinyarete ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira ngatho kuma ngoro-ini na no ndirerutaniria gukwihoka Tuma yaingi hamuno na riua riakane na mbura yure okinya yeje mitaro ndigetigira ona ningĩ ndingĩmaka ndĩmũgitĩra ndire ũgwati ngĩona nĩngwĩyahũra nĩngwĩyahũra nĩngwĩyahũra
mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ĩkũhota ĩgatonyo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke gũtirĩ rĩo na rĩmwe rĩgatonya kuo niĩ. Nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Hallelujah. Nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ũhonokio ũyũ wa Jesũ ndũngĩgũrĩka. Andũgũragwo na mbeca kana thahabu, no kũwĩtĩkia na kumbũra mehia maku ũgakĩahũrwo mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyahũra, nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai,
ndina nyota ya guthie gikiro-ine kingi indaiguithikaga wega ngoro-ine yakwa Ngai wakwa hari undu mwega njigiire ndakomete nja-ine cikiota Jakubu akomete andu hana kuu Harani igua mugambo muceke wanjariria hari undu ungi mweru ndirenda ngwikire ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe amunie ni Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu muciari hindere kwigaira ciana agayaga irathimo ciake keninira tondu ni mundu wathe akanyihanyihirwo no Ngai ndari hindi aria nyihanyihirwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kirathimo kimwe akihe Esau korwo ni gwaciarirwo mwana ungi hindi iyo ndari kindu angiagaire he Isaka ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu nituine ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu Ngai arokuhingurira mirango mingi agucamacamithie irathimo nyingi tondu kiria wiriragiria Ngai enakio ndanyihanyihagirwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokuhitha na maundu maku mothe wabangirwo rugongo agakuhitha kianda matuko makuwa matua ma mĩtheko umbũranga nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu igua Ngai arokuhingurira mirango mingi agucamacamithie irathimo nyingi tondu kiria wiriragiria Ngai enakio ndanyihanyihagirwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokuhitha na maundu maku mothe wabangirwo rugongo agakuhitha kianda matuko maku mothe matue ma mĩtheko umbũranga nĩ Ngai wa irathimo nyingi ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu nituine ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amunie ndinyihanyihagirwo ta mundu ningukurathima na kirathimo kingi utige kungocang'ira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi
amu niendi nyiha nyiha gerota mundu. Kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we nyinde thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefona gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanirine na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni maragwetera uthurimi wa kansa ya mumero hatari marihi kuma tariki 21 mweri wa 5 nginya tariki 18 mweri wa 6 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 cia rucini o nginya thaa 10 cia hwaini. Uthurimi uyu tari marihi wa murimu wa kansa ya mumero ugatafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na 4 kaunti-ini ya Nyeri. Waigwa ndomereri ino kinyeria uciongi nitunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero. Ni undu horo makiria hura 1558 hatari marihi kana twaririe kugerera email research@kutrrh.go.ke. Ntondanyoto guo mwathanire kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karwimbo kariki we yariria kegwire njuguna ni nyotete na haha ndio na ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riku kamata 200ml na mbao uguo ni kuga atiriri sodelia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo Inoro FM ona muroka irete inoro noyo era sinamo Inoro FM. Thank you so much. Na reke tumenyithio mathaa wega ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM ari thaa 6:30. mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Thank you so much. Na nima tugikiuga ni mushie wa utugina utana ni uhoro wa matondo wa hihinya *272*1
hash ni urahota gukorwo ukirumirira mutaratara uria wagireire na ni undu woguo ugatika muhotani witu kwa rembesha maisha. Tuthiete wega ni praise and worship o muthe tariki 8 mweri uyu wa June 2025. Nage Mustafa Wagarariga wa dukaine mutheki wake ajata, asante sana. Mwaniki Thoita wako ure mushi wa muigaga gitugeithia ona kuma korea mwena wa UK United Kingdom tugakigeithio ni murata ugwitwo Bakito na agagikiuga ni aragikena muno ni undu wa team ya praise and worship ni ara tugaithia mena mutumia wake wetagwo Wabui na makiria ginya murata wake ugwitwo Sheshe mari omwena ucio wa Oxford. Samuel Maina Mataiga wa Outer Ring Road, asante sana. Na herwebo tokoro tukiina rwa Kelvin Maina ndona ruki request muno origi panu mundu gitwa panu elwaina ina ni ara request na Bakito na Waitito Joseph wa Jafine Thoita Mathio ya asante sana. Philip Jabwa wa Mausamite ariga Ngai amurathime na mwike wega na thina mbere na kumuongerera hinya na kumuhithaga mahinda mari mothe riria mugukorwo makiria mugitungata na mukirutira Ngai wira. Dr. Huko na akiarauga kura Kikuyu gutikire na orushu wa kura kiarutara ni agitugeithia na ndagika imwe tu tukiariria dereva wa taxi twaririe mutwarithia wa bodaboda kana muthikiriria uria wina ngari akometia how parking twenda kumumenyithia riu kwina njeru ya guthondeka besha iria itagwo We Go tondu kwa We Go nduri dereva tu uri partner na nigetha uhote gukorwo githukuma besha makiria tondu riu haria turi muni arabatara gukorwo agietha ka side hustle, muni arabatara gukorwo agietha handu angiona ciringi ingi imwe tu nigetha ahote gukorwo agikara uria angikienda. Ririkana kwina ni uraheo commissions njega na ni 10% na gutire mahithania ona hanini na gutire ginyagia na gukorwo ukiheo ngano citari na kuria ire waingira kuria kwa We Go urabatara tu PSV license, conduct yaku, police conduct na kidogo gwitwo insurance ginyaneru logbook yaku na kifade na ura download We Go app thini wa Google Play Store kana App Store kana wadike kiugo We Go utume kuri 20425 na beyo regene 20425 ona ewe igira kuona ihinda ria We Go urikoragwo ukitwarithia ngari na ugithukumira besha njega. Turauga horo wegie We Go, let's go. Tusamani kwa We Go. Yes, kuindiko. Wagithio muno ni mundu witagwo Magi Kantai kwa John Praise na mundu gwitwo Sony ekuona mundu gwitwo Chiaridi mundu gwitwo Pauline Muthonio nake ni ndamuona Pauline. Thank you muno Pauline. Thank you so much Monica na Pauline Bosire. Barikiwe sana umko ndani. Hena riri hena muthuri utukwenda kugeithia mundu witagwo John Muiruri. John Muiruri ni ngoragwo na arateri major metagwo John Muiruri. Umwe ni surveyor akoragwo kuria Thika mwanake turera ne irio nake kuma turia nini. Haya uyu ungi nake ri kuria US. Tinie. John Muiruri nimekusalimia sana, baraka mingi na sibisha. Asante sana. Sibisha uga mtamboni. Na hamaretwo marathi makiria na kapio tondu heno ngiuretwo Sisha. Okay. Sisha. Thank you. Na gari ya KCH 205A ya na Gilsako dereva ni thagia wake ya Joya Top mitaboini, asanteni sana. Tugakigeithio ni mwarimu Kimiti wa Murewo na mwatha Bob wa Makomboki na Pastor Gatifa, thank you so much. Na nturaririkanio kuria kwa ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro, nturaririkanio kuma thaa 8 ndika nigukoretwo dake mumenyithio horo ucio kuma thaa 8 cia miaraho kuri na githomo kwa mushina ni na gicagi kiretwo Jiro ni kuria mwena wa Ikino kuria Githunguri. Koguo ni kuma thaa 8 cia miaraho umuthi kuri na githomo tugithia na mbere na gukinyitanira na family ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro, tugithia na mbere na gukinyitanira na family ino kumaiga mahoya-ini undu mwe na mundu gukorwo akimanyitirira na kiria Ngai amuhete Ngai aromurathima na aromwika wega. Koguo tugakinyitwo geni ithuothe na tugakiririkanio mathiko ma vava muthenya wa Tuesday ni keri. Roni rwaria meku requested for Catholic songs. Kwa jana rwa Ikarire
Ikarirere nĩ Mwathani tũkũrĩa, ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana, mathingithia maremwo nĩ gũcienyenyia. Ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarie twatigĩirwo nĩ Mũhonokia, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Rĩtũteithagie ithegendi gũkũ thĩ, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Nĩkarirĩrĩ mũrĩona kũrĩ ũkĩ, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarirĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa, ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana, mathingithia maremwo nĩ gũcienyenyia. Ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Mwagithio mũno mwena wakwa wa Facebook page nĩ Ngugi Rockstar, Hope Bed, Mary Dumia, Gatama wa Kuria, Karajalize kũrĩa Gilgil, na Liam Kiai nĩ ndamuona mwena wa Facebook page yakwa na social media na Bigi nĩithekai mũno. Oige thĩnĩ kĩmũrugĩre wakĩo, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarirĩrĩ nĩwe ũgĩthondekeirwo, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Gĩthagatha gĩũkĩa mbĩrĩrie kũrĩrĩa, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarirĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa, ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana, mathingithia maremwo nĩ gũcienyenyia. Ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Thank you muno Vigis Chicks, nĩndakuona mũndũ gwĩtwo Sally Karanja, God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo Dr. Wamogo, Mungu akubariki sana. Unasema vocals ni thank you. Nyambuketi, thank you. Ikari twatigĩirwo nĩ Mũhonokia, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Rĩtũteithagie ithegendi gũkũ thĩ, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Nĩkarirĩrĩ mũrĩa gũkĩra ũkĩ, ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarirĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa, ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana, mathingithia maremwo nĩ gũcienyenyia. Ikarie Mwathani ũka gwakwa, ikarie reke ngwamũkĩre. Ikarirĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa, ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana, mathingithia maremwo
mwathani uka gwakwa ikarihe reke ngwamukire ikarihe mwathani uka gwakwa ikarihe reke ngwamukire ikarihe mwathani uka gwakwa ikarihe reke ngwamukire ikarihe mwathani uka gwakwa ikarihe reke ngwamukire. Dakaire Jehova kihe utongoyo muingema otonga wakwa mwingi wango bena mburi nyingema yona tadaiganira ngiri ganirwo ni ngayo heanaga gukaira Jehova gairirie ndi munyamaru na ririe ndi murwaru na ririe ndi mathina maingi norio nguririkana Ngai munyumbi na riria njiganĩire na maũndũ mathĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai aheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara gĩtherema mbia ikĩingĩha mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norio ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma ngakĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mbembe na njahĩ nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norio ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norio ngũririkana Ngai mũnyũmbi no rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Thank you. Tha mugwanja yatigaria ndagĩka cigana Teacher Beatrice? Yatigaria ndagĩka 15. Thank you. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. President kuga nĩ egũtungatĩra mũingĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio wa icigo imwe. Magavana gutetera ikinya rĩa thirikari kuhuthira kigina kia waki wa nyumba cia raithi gwaka mathoko.
na madagitari gutetia ikinya ria kunyihio kwa bajeti ya ministry ya ugima wa mwiri. Nyitanira na Inoro FM shesheni hakuhe nawe wona cihanda wega thaa mugwanja cia miargo nigetha uhote gukorwo ukiamukira maya na mangi maingi o ta uria ugukorwo ugithomerwa kuma metha-ini itu ya mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro Muge Mutare. Thank you so much. Tugicokereria riu ni thaa mugwanja tigaritie ndagika 13 tu. Thank you so much kunyitanira na ithwe kumarira cihadire thaa inya na riu twe ikerekarito ria gatatu ni gutiriha turagitiriha ituracokia gatho. Asante sana Katoreki othe ni makenete muno matongoretio ni mwarimu Jagon. Asante Lucy Roigo na Veronica Gathoni na Murimi Francis na Mwas Jemo ona mudogo wetu Mwatha Bob wa Makobo. Kibarikiweni sana sana. Iturakena ni wewe kore Inoro FM live ni ona korea mwena wa Facebook ona YouTube. Barikiweni sana. Tugakigeithio ginya ni muratoge witu haha ruga ndari na urwetagwo Mark Adams Nyaga wa Gishofi. Mimo Sherika Esther ametusalimia. Nijeni mwamukira icio geithio na Joan Shikigwa ona Helen Magnesius ona Simon Maina Baba Koi wa korea Gatito Nyeri ona muratoge witu wetagwo Wanyo ikiakoragwo kwa haraka. Hai muratoge uragikiuga umuthi playlist iko top sana. Ni arakiuga ni arakimikenerera etagwo Joram Mburu wa kumakoria Kagwe sub county ya Lari na githua koine waka mashariani yake mugeithia ona Pastor Gatifa ona murata wetagwo mukera wake hotoka Abathi Daktari Kamau Lanet wa kore Naikuru Mwagika Flora. Asante sana JM Menge ni gatho na thuri wa engineer na mukera wake hotoka Abathi nigetha muthikiriria witu ndugagikiuga ndumiriri yaku tutina githoma ta ya musheke wa Gorika arakiuga watching wakoro mwageithio ni riri Alex wa jamii aretia rumoro ruthu wa moyo. Okay. Ruriko kana oruothe. Yoga oruothe. Tondu kuri na ruruma playlist ni ri kusiria sorted. Thank you. Makiruke mbere yaku rekereria mwenja enja irima ikaiganana na gutire undu muremaga muhenji mutemi wa njira ngihigaine murekererie muhenji mutemi wa njira ngihigaine murekererie ruria rori rwa Jeriko rwanditwo Isiraeli mahoto muhenji akirumumura we mwene makihota kwigwatira igai riao muhenji mutemi wa njira ngihigaine murekererie muhenji mutemi wa njira ngihigaine murekererie. Ruria rori rwa Jeriko rwanditwo Isiraeli maho
cia kirumo mora we mwene makihota kwigwatira igai riao Mohenji mutemi wa njira kihiga-ine murekererie Mohenji mutemi wa njira kihiga-ine murekererie Jorodani yamuonire ikihera niundu wake Jehova Mohenji iria itune ona rio rigithenga niguo ciana cia Isiraeli ituke Mohenji mutemi wa njira kihiga-ine murekererie Mohenji mutemi wa njira kihiga-ine murekererie Murigiti arigite ariukirie Lazaro gaburine Jehova Rafa yutuonagia Mohenji mutemi wa njira kihiga-ine murekererie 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 Tutuire turiraga tutuire tuthaithaga mutumbi nikihana thenae tutuire twirirageria gukua nimo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya mandũ Ngai matumire mbaramu hatukanĩrwo athiĩ kũmaruma ekorire akiuga rathimwo-i nĩmo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake Aria manatugeka aria manaturuma nĩ amaku Ngai acenjetie kĩrumia gĩtua kĩrathimo nĩmo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ine nĩ mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake Amen Shesheni hakuhe nawe Mayane marurume Mayano marurume mairathimo burere hakuhe Mayane marurume Mayano marurume mairathimo burere hakuhe
kũhota gũthiĩ na mbere. Thank you. No nĩ rwa Sunday. Nĩ rwa coming Sunday. God willing. Hengeithi no muhaka neane. All my cousins nĩ mamugeithia. Oh, adui yao cousins. Makuzo msalirike. Ona kuzo gwĩtwo GVN. Othe nĩ mamugeithia. Bethe. One haria ndiramuona twacuthiririo guo. It's our cousin. Ucio nĩ ngũmwĩta uncle. Yes, tondũ kwagĩrĩire. Thank you so much. Thaa mũgwanja atigaria ndagĩka 4 tu. Ni nĩ mathaa mega, mathaa ma mĩaraho, na rĩu nĩ mathaa mega ma gũkiuga ngogoyo ĩgĩtate nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Niĩ